Andu marauma gukuhi na kuraya na thibitari ya Maragwa mahocetie mwihoko wao kuri gikundi kia marigitari aria maraheana motungata matakurihia. Arwaru mari na mirimo ngurani, imwe ya kurigitwo na kuinuka na imwe na gukoma ni undu wa umenyereri wa mwanya wa ndagitari. Ni mwaka wa gatatu kirumaniririo wa uheani wa motungata ta maya thibitari-ini ya Maragwa, na ta uria ndagitari wao munene aratariria makoragwo matumitwo ni thirikari ya bururi wao wa Spain. This is the third time here in Muranga, the third camp in 2 years and a half. We come back in September, and in these 3 camps we have seen more than 1,500 patients with near 800 operations. Normally, not very easy operation. Haha turacemania na andu aria maumite kaunti-ini ya Muranga na kaunti iria iriganitie magitariria uria manathie thibitari nyingi gwetha urigitani, no wagi wa mbeca ugatuma mature na mathina ma mwiri. Ndokirete guku thibitari iria ina haria Kianda, ngirwo ni ndagitari wa Muranga akinjira ati ndute 4,000 ngiaga ndandutire mburothi iyo. Ndageretie ngaremwo ngerwo ndute mbeca na ndikiri. Riu nie nduka guku ngithinjwo na riu njigua ndi mwega. Ndaingira ri ona ndinaikara mathaa maingi tondu ndirathire ndirakora ndi mweterere. Ndaingira no guthondekwo ndirathondekwo na ndiratwarwo thieta. Na riu thaa ici ndigua ndi sawa, na thaa ici kone kuri maturari mano nime. Agicokeria thirikari ya Spain ngatho ni undu wa itemi riri, Gavana Mwangi wa Iria ni oritie muingi wiyumirie kwa wuingi gutangikirwo amu mihango ino igatirihwo gatano kiumia giki. Uko wina murwaru ona utari wa Muranga wona waturehere ni tuguthondeka. Wina thina ringi ni nyondo imbitira nduramenya niki, ringi ni ngoita uria andu maimbaga ngingo, kana thina uria wothe uhoro wa njira cio ciari uria ukoragwo na mathina maria marenda guthinjwo, ni turamuria arwaru othe muka thibitari ya Maragwa guku Muranga na nigetha urigitani ucio turaheana bure. Ndagitari munene thibitari-ini ino ni atariirie mirimu iria igumiire andu kwa wuingi. Turona wongerereku wa mirimu iyo ya cancer, muno muno iyo ya cervical na breast cancer, ni turona arwaru aingi tondu guku ni gukaga arwaru per week. Ni turona over 50 patients magirikwa guteithio ni undu wa mirimu iyo. That's a large number compared na population itu, na mirimu iyo no ikosti mbeca nyingi muno mundu angituika guthii guthondekerwo ruraya kana private. Kambe ino ya urigitani yarika kiumia-ini giki, marigitari aya magacoka guku Maragwa mweri-ini wa Kenda. Ni urigiti uguciriirie andu kuma kaunti ya Muranga na kaunti iria turiganitie, na mwihoko wa mundu akiingira guku ni aume arikitie kuhona. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitari-ini ya Maragwa kaunti ya Muranga, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.